Guthathaura kiugo uigirĩrĩki na ũrũngarũ wa mĩtugo nĩkĩo gĩbarũa kĩrĩa kĩgũmĩire bũrũri mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene. Makũmi ma andũ arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani marĩ na macira igoti-inĩ, angĩ magĩkwĩrwo kungumia mbeca cia mũingĩ, kũhũthĩra ofici ũru, ũndũ ũmwe na kwagithia ofici ya mũingĩ gĩtĩo. Ndwiyĩte kĩndũ kĩa mũndũ, ndwĩciraguo nĩ wiyĩte we mwene, wĩ mũndũ ũrĩa mũthũngũ augire atĩrĩrĩ atĩ abana the Caesar's wife, mutumia wa mũthamaki ũrĩa wetagwo Caesar, atĩ ndarĩ na ũcuke ona ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Katiba ĩkĩrora yaroraga ĩkona atĩrĩrĩ, mũndũ ũratungatĩra mũingĩ nĩ ũndũ wa history itũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũndũ wa mwanya, ti mũndũ wa kawaida, nĩguo andũ nao magĩũka makahana tarĩ we maragĩkobia. Muthenya wa Jumatano, kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ ĩna gĩathĩ na ofici ya mũnene wa watho, mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya gĩthurano, mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ, ũndũ ũmwe na jaji mũnene gũtũngania meciria igũrũ rĩa gĩcunjĩ gĩa 6 gĩa gatiba gĩkũrutithio wĩra. Gĩathĩ gĩkĩ gĩũkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa commission ya kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ gũthiĩ igoti-inĩ itũgĩru gũkũ bũrũri-inĩ, ĩkĩenda igoti rĩgirie ateti makĩria ma 50 arĩa mena ũcuke matikahũranĩra iturwa gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Threshold ya chapter 6 should not be beyond reasonable doubt. Tondũ nĩ threshold ĩrĩ igũrũ mũno. Yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, we Njenga tũkuonaga atĩa? Ũngĩneo mũndũ wa mũndũ ũtware kũndũ ũmũtwarĩre no ũrore nĩkĩ kĩ thĩinĩ. Nĩ wĩkuagĩrwo atĩ we ndũ mũndũ mwĩbokeku. That is the threshold that the katiba yeciragia ũhoro wayo. No interpretation yayo nĩgetha ũtuĩke atĩ nĩ cover the political class. Yaretirwo atĩ no nginya prove cira waku beyond reasonable doubt. If someone is a leader, is in leadership, or intends to contest, and that person has been involved in criminal activity, a person has been accused of hurting other people, like what happened in Manyata, I don't see the reason why the IBC, on matters of integrity, such a person should be around to continue in being a leader. Mũrũgamo wa commission ya ihoto cia mũingĩ ũratwarana ikinya gwĩ ikinya na woni wa mbunge atĩ to nginya igoti rĩnyite mũndũ na mahĩtia nĩguo agirio kũhũranĩra ofici ya mũingĩ. Mbunge kwa mũhiano yugĩte atĩ nĩ ũndũ wa kũrigithia, kuona atĩ ona thutha wayo kũnyita mũndũ na mahĩtia, riboti yayo ndĩngĩhũthĩka kũgiria mũndũ ndakarũgame, na andũ aingĩ marateng'era igoti-inĩ kwĩhatũra thitango. Koguo before prosecutor approve cira waku thĩinĩ wa magistrate court mĩaka 2 mĩaka 3 nĩ mĩthiru. Ũngĩkauma bau ningĩ watuĩka no watuĩka guilty ũthiĩ thĩinĩ wa high court approve na ku guilty rĩngĩ mĩaka ingĩ 3 nĩ mĩthiru. Koguo process igatĩkaga ta mĩaka 10 ũngĩgatuĩka atĩ nĩ wa approve wa guilty. Aikodi na cira igoti-inĩ kana andũ arĩa ethics and anti-corruption commission nĩ manjĩtĩte rĩ, ũndũgamie kũrũgama gĩtĩ gĩkĩ rĩ, njoke nduĩke ndaclear kũrĩa na andũ nĩ maingĩrire nĩ marũgamire na magĩcinda gĩtĩ kĩrĩa ndarũgamaga rĩ, right ĩyo yakwa ũkahota kũnjokeria atĩa? Ndereti ya kũgeria gũcarĩria bũrũri atongoria mena ũigĩrĩrĩki na mĩtugo mĩrũngarũ ĩtuthũkaga o hĩndĩ ya gĩthurano, ĩgacoka ĩgakua na ihenya rĩrĩa ĩriũkagio narĩo. No rita rĩrĩ angĩkorwo nĩ gũkorwo na maciaro nĩ ũndũ wa gũikarĩra thĩ, gweterera na kwĩrorera. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.